Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mbura icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ndemu cia gũtega maĩ no irathiĩ na mbere na kũihũra, kũrĩa imwe ciacio cirorete kuna. Kauntĩ-inĩ ya Nyandarua matũũra-inĩ ma Kwangara na Gathanjĩ, ndemu cia matũũra macio cikoretwo ikĩagithia aikari toro kũrũmĩrĩra kwaga gũkorwo irigĩtwo Ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene makĩria kũrĩ ciana. No nĩ tũragia atĩrĩrĩ, tũngĩona ũteithio wa kũhota kũrũgamĩrĩra ndemu ĩno ĩirigĩrwo wega nĩ ũndũ wa security ya ciana, ona security ya ng'ombe iria ihĩtũkagĩra haha, ona security ya ngari ĩrĩa ĩngĩũkĩra haha tondũ rĩngĩ no yũke na gũkorwo gwĩ gũtenderũ. na kana mũndũ hihi nĩ akĩrĩ mũrĩu na ngari ĩyo no ĩingĩre ndemu. Mĩtĩ ĩrĩa mũrahanda, mũhande mĩtĩ ĩtakũnina maĩ, mũhande mĩtĩ ĩgũteithia kũmenyerera ndemu ici. Aikari rĩu makiuga maĩ ma ndemu icio maya gũkorwo marĩ na ũguni mũnene, ĩndĩ makiuga matikũranaga kana hihi kũrĩ na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo nĩguo mambĩrĩrie kũrĩma na maĩ ma ndemu icio. No kũngĩtĩkĩrio kũheanwo marũa, andũ a itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ na Caragita na arĩa makuhĩrĩirie metĩkĩrio mahũthĩre maĩ maya na njĩra ya kũrĩma na irrigation no ĩmateithie mũno. Ũndũ wa kerĩ thĩinĩ wa maĩ maya kwĩna thamaki. Na thamaki nĩ irio njega mũno irereo kwanza hĩndĩ ĩno ya Covid-19 ministry ya health ĩrauga tũrĩe thamaki biũ koguo maĩ maya no mateithie ũhoro wa thamaki wa, wa irio ta thamaki. Ngarora tũngĩhũthĩra ndemu ĩno wega ta aikari a Gathanjĩ na tũthomithio ũrĩa maĩ mangĩka irrigation, andũ a gũkũ no tũhote kũhanda irio na tweherere ũhoro wa ng'aragu. Nyandarua tũtirĩ andũ a tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩheo irio atĩ nĩ kwaga. Ndemu ici nĩ imwe cia iria cienjetwo hĩndĩ ya wathani wa Nyakerũ Aikari makiuga kwa ihinda iraya rĩu matikoretwo makĩona ũguni ona ũmwe wa ndemu icio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.